Mũngũrĩro-inĩ wa atongoria arĩa maikirio ngono kiumia kĩhĩtũku magĩkwĩrwo kũnyita itemi mirurungano-ini ya Azimio, Uria wari mutongoria wa gikundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mungiki Maina Njenga nĩ ũmwe wa arĩa makinyĩrio igoti-ini ũmũthĩ. Njenga na ariu anyina Peter Njoroge na Felix Rato makinyĩrio igoti-ini rĩa makandara makĩrĩkana maikirio ngono marĩ na mabanga, miuthi ona njora iria ciatanyĩtwo gũthagathagia thayũ wa mũingĩ. Looking at the charge sheet, on the face of it, there is a problem. The material particulars and the statement of the offences is not even consistent. It does not comply with the section, Article 50, Clause 2B of the Constitution. In this case, the accused are charged with the 5 counts. The first one is being in possession of offensive weapons. The second one is preparation to commit a felony. The third one is organizing an unlawful assembly. The fourth one is trafficking in narcotic drugs. And finally, subversive activities. Igeria rĩa mawakiri 18 kwenda arekio na bodi nĩ rĩreganirwo narĩo mũno wa thitango kiuga Maina arĩ na ũge mũnene ũngĩcũngĩrĩria hathara. Atatũ aya nĩ mareganĩte na thitango ici mbere ya mũcirithania Francis Kiambia. Cira ũyũ ũgatuithanio rũciũ nake Maina agĩcokio rumande industrial area Nairobi. Igoti-ini rĩa Milimani, mũmbunge wa Mathare Antonio Lodge na MCA wa Makongeni Peter Imwatok na mũrũnawe wa Kitsuru Arvin Orlando nĩ makinyĩrio mbere ya mũcirithania anyina, othe magĩthitangĩrwo njama ya gũtabania ciĩko irĩ na ũcuke kũgerera makĩhithania na mirurungano kũrĩ tarĩki 12 kiumia kĩhĩtũku. The only remain with the court to come here. May the court step into the gap and release the accused on free bond. May there be a policy that for these charges, people can be released on free bond henceforth. So I said before, the remands are full of people who have not committed any wrong. Gicua-ini habunge Kenchengo wa Kilifi South na speaker wa bunge ya Kilifi Tendi Mwambire nĩ marekereirio na bodi thutha wa kũnyitwo mirurungano-ini Mtwapa kiumia kĩhĩtũku area ya makirekereirio na bodi ya shilingi 100 o mũndũ. Ukiangalia ile zile fedha za wananchi zilizotumiwa kuwashika, kuwahangaisha, kuwalisha, kuwalinda masubaru zaidi ya 10, kwangu kama wakili naona kwamba tunapoteza mwelekeo. Muda ambao kwamba mtu anaweza kushikwa kiholela, huo muda umepita. Wacha mtu awe amekosa. Na siongei kama mshakiwa, naongea kama Mkenya. Nake mutabio wa ndeto nenda-inĩ Paul Njoki Njoroge, mũrũnawe Jane Mwangi na ndereba wao Emanze Jilani nĩ marekereirio hatarĩ bodi thutha wa kwĩrĩkana matirĩ na thitango cia gũcokia. Atatũ aya manyitirwo mwena wa Watamu magĩthitangĩrwo kunyitikana na indo ihana ndawa cia kũrebia, thitango iria icenjetie rĩu Paul na gĩkuruhanio na kwandĩka mĩario ya kwagĩra gĩtĩo President William Ruto rũrenda-inĩ rwake rwa Twitter kũrĩ tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ. A decision has not been made, no charge sheet has been preferred. We do not know the reason why they are being held in court. Kurekererio kwa atatũ aya gũkĩte ndagĩka nini kuma mũtambia wa ndeto nenda-inĩ Dennis Itumbi ũcabithia ndũmĩrĩri ya kwagĩra kĩene thitango cia kũnyũrũria President Ruto nenda-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.